Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ mwena wa Athi Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ ndĩranyitwo ũgeni nĩ mũtumia ũyũ Jane Wangari na ũrĩa nĩ mũrutani mwena ũyũ. Aranjerekeria gwake njamanie na andũ a nyũmba yake arĩa macokanĩrĩire gwetha mũrũ wa nyina nake George Kimani. Ndĩramwetha tondũ Kimani tũciaranĩirwo nake mwana witũ wa kerĩ, niĩ ndĩ third born, na aciari matirĩ ho, nĩ maimagarire othe. Baba witũ arĩ polygamist, arĩ na atumia erĩ, othe twamathikire 2003. Ũguo ngakua mũrigo wa kũmwetha tondũ rĩrĩa ndonire nĩ gwakuo mũciĩ nĩ ndagĩire na ũhoro wa kĩrehe Kimani na gũkũ, ũguo orĩire gũkũ tũrĩ, nĩkĩo nguĩte mũrigo ũcio wa kũmwetha tondũ ona akĩũra twarĩ nake na mũtumia wake, ũguo nĩ njiguaga nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩmwetha. Kuma George Kimani ore na njĩra ĩna kĩriga, andũ ake matigĩtwo na kĩagago kĩingĩ. Nĩ igũtha inene mũno mũno, inene na iritũ, tondũ Kimani na nĩgetha ndĩcirie kũmũruta na mũciĩ, niĩ no niĩ ndarĩ na source of income. Tũrĩ airĩtu atano arĩa ahiku. By then niĩ ndĩ mwarimũ, ngoragwo ndĩ deputy Athi primary school kuma 2011 iyo. Ũguo rĩrĩa mũciĩ gwakuirwo mũno gũkĩgĩa na ikuũ nyingĩ, baba arĩ wa ihinda ithatũ nyũmba cierĩ, anake arĩa aciangia mami ũcio ũngĩ nĩ mahotete kwĩgũrĩra kwao magathiĩ, na mwanake ũrĩa wao watigarĩte mũciĩ makĩmuoya. Ũguo Kimani agĩtigwo mũciĩ na kaburi nyingĩ mũno. Ona twathiĩ kũinũka mũndũ akaremwo tondũ ũrathiĩ ũkona kaburi ũkona maithori. Ta family twathika my brother wa mũico nĩ twaikarire thĩ ta family ithuothe na twĩna my auntie ũrĩa ũkĩrĩ ho kwa mami, na tukĩrania kũrĩa tũngĩmatwara. My sister yangĩ gũtirĩ mũndũ warutaga wĩra handũ, niĩ no niĩ, na gũkorwo nĩ ndakoretwo ndagũra mũgũnda Tugũ na Eni. Niĩ nĩ ndamerire no thiĩ twarie na mũthuri tondũ mũthuri nĩ twakĩarĩtie na akona kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo. Ona Kimani no mokĩte na family itũ yothe makona kĩrĩa ndathimĩtwo nakĩo. Twarie twĩrane ta family, tũke tũmenye ũrĩa mangĩũka na gũkũ, o tũgĩcaria mĩaramano na tũkĩgeria kweherera. Rĩu ũhoro wa mũciĩ nĩ ũhanire nĩ watuĩka mũciĩ ũngĩ ti ũrĩa tũĩ tondũ tũtiathikanĩte mbere ũguo. Ũguo nĩ nyonaga twĩna mũrigo. Niĩ nĩkĩo ndakuire mũrigo ũcio, na rĩrĩa twamoririe kana me handũ hihi mena ho tũngĩmatwara, maigire matirĩ. Marandarĩria atĩ George Kimani orire akĩhang'ĩrwo ũrĩa ekwamũkĩra ũrigiti thutha wa kuonekana tarahotwo nĩ meciria kuona nĩ acenjetie mĩtugo yake. Kimani nĩ orire nĩ ambĩtie akora rĩa mbere ũtukũ gũkũ tũkĩmũcaria, no agĩcoka akĩoneka mũthenya ũyũ ũngĩ. Kimani agĩũka nyũmba rĩ, ndarĩ nginya kĩratũ, na gũkũ ũguo mũrona nĩ werũ-inĩ nĩ semi-arid, ũguo nĩ arĩ mũthecange nĩ mĩigua, na ndamenyaga tondũ ahoire maĩ ma kũnyua atiagĩtia mwanake wakwa, anyua maĩ akĩremwo nĩ kũrũgama nĩ ũrĩa magũrũ mena mĩigua mĩingĩ, agĩikara thĩ na akĩrutwo mĩigua ĩyo. Nĩarĩ na thĩna othe wa meciria? Ndarĩ na thĩna, no nĩwona gũkira gũtarĩ gwa kawaida. Kimani arĩ mũkeni mũno, ona gwĩgũthwo kũu ndũngĩamenyire tondũ arĩ mũndũ mũkenu, arĩ mũndũ mũkeni. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndahũrĩra andũ aitũ na ndamwĩra ũrĩa ndĩrona Kimani ndĩrona na dalili njega, nĩ ndahũrĩra airĩtu othe na twerana no tũcemanie twĩrane nĩ atĩa. Tũkĩona Kimani ndararia na mũndũ, no gathimũ na nĩ gaka kanini gatirĩ na kĩndũ, na wamwarĩria kahana ta hahũka. Ũguo kuma hau tũkĩrana nĩ ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, na tũkĩgeria gũcaria ũteithio kũrĩa tũngĩthiĩ thibitarĩ. He mwarimũ twarutaga nake no rĩu nĩ aritaire wĩtagwo Mr. Irũngũ, akĩnjĩrĩra ũhoro wa Thĩka nĩ kũrĩ psychiatrist mwega mũno. Ũguo ngĩra Kimani atano kana gũkũ maikaraga, nĩ athiĩte akoria mũthuri wakwa tondũ aikaraga Gĩthũrai, amũheaga gũikara ona niĩ itegũkĩmenya, na rĩrĩa ndakorire nĩ araikara kuo ngĩgĩkena, gĩkĩmera tũcemanie kuo. Twacemania rĩu twathiĩ niĩ na mũtumia, twaima gũkũ na mũtumia na Kimani na airĩtu aitũ twacemania othe na twĩrana ũrĩa tũgakĩrokanĩra, nao mainũka ithuĩ nĩgetha tũkĩrare tũcemanie Thĩka tondũ kwao ti kũnene. Twarara kĩroko tũkiumagario nĩ mũthuri wakwa nginya o Gĩthũrai, nawe nĩ athiaga wĩra, tũgĩtigwo na Kimani na mũtumia wa Kimani ndarĩ na thimũ. Ũguo tũgĩthiĩ ngĩũria ngari cia Thĩka ũrĩa irarĩhia, Kimani ngĩmũtiga na mũtumia,
ngikora ngari ĩrĩa ndakora no ĩkuire andũ ĩgĩcoka na thutha. Ĩrĩa ĩngĩ yokire gucoka he mutumia akĩnjĩra Kimani amwĩtia mbeca agũre gathwiti, na to nĩ akoretwo atiga thigara rĩ, ona niĩ ndakĩonire mũndũ ũngĩ kĩng'ara, no tũkĩrora harĩa anjĩrire atĩ athiĩ kũrora gathwiti atĩ o hau rĩ tũtiamuonire. Ũguo nĩguo Kimani atũtigire Gĩthũrai. Kũringana na ũrĩa twathire rĩ, na ũrĩa twathire nginya na mutumia na nĩ amenyaga kũrĩa tũramũtwara tondũ ti ũndũ warĩ hitho-inĩ twarĩtie ta bamĩrĩ rĩ, Kimani nĩwe worire na magũrũ make akĩendaga. Mĩhang'o ya kũmwetha ndaigana kũrehe umithio oro wothe, na kũũra gwake gwacũngĩrĩirie mutumia wake kwamũkanwo na bamĩrĩ ya George Kimani, na mageria makwa ma kwaranĩria nake matinakinyanĩra. Tũramwetha tondũ rĩrĩ, ta mũciĩ rĩ, mũciĩ witũ ndũrĩ na aciari, na makĩria witũ ndũrĩ na mwana wa kĩhĩĩ tondũ marĩ atatũ, mbere ĩyo nĩ twathikĩte acio angĩ erĩ. Ũguo ithuĩ tũrĩ airĩtu rĩ, ona nĩ twendaga gũthiĩ gũtwara indo bwana Kibe, no tũgũtwarĩra ũ? Nĩ tũkoragwo na maithori maingĩ tondũ rĩu ũndũ ũthiĩ ũkũragia maithori ma aciari, kĩrĩro gĩkĩ gĩa aciari. Ta rĩu he my sister ũratwaraga nĩ twarĩ na ihinda iritũ mũno, na ningĩ wa kerĩ rĩ, mũciĩ witũ nĩ wahanire ta ũtarĩ na mũtongoria. Ithuĩ twĩ kũnene gũtirĩ mũirĩtu wĩ mũciĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na hake. Ũguo gwitũ gũtirĩ mũndũ ũtakontrolaga, gũkontrolagwo nĩ andũ a itũra. Ithuĩ tũiguaga nginya kũndũ gũtwarirwo thoni tũrĩ airĩtu na tũtimenye. Rĩu mũtumia wa Kimani ndanoka ũmũthĩ tondũ rĩrĩa Kimani orire mbara nĩ yaritũhire, na niĩ mũndũ ndakanate mũndũ. Niĩ nĩ hoyagĩra Ngai andũ matikanate mũndũ tondũ mahinda marĩa mwate mũndũ nĩ kũritũhaga, mwanjagia kũiganĩra irama. Ona ithuĩ nĩ twaikaraga thĩ ta bamĩrĩ tũkerana kana nĩ ng'ania, no ũhoro nĩ waritũhire tondũ harĩa ndarehaga Kimani, mutumia nĩ akinyire handũ akĩnjĩra atĩ no ende kwendia. Ngĩkĩmwĩra ndangĩhota kwendia mũgũnda wĩ moko-inĩ makwa na nĩ mũira matiarĩhĩte. Niĩ nĩ ndatuĩka nĩ niĩ njũĩ nginya ikuũ cia mũciĩ, na ngera Ngai ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi tondũ andũ manate mũndũ nĩ kũritũ. Ndiũ ingiuga atĩa. Tani nĩ njiguaga ruo rũnene mũno tondũ my brother nĩwe ũthomithĩtie Mũthĩga High kuma form 1 to form 4, na nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ ndamwĩraga my brother rĩrĩa ngarathimwo nĩ Ngai nĩma nĩ ũkona na nĩngagũcokeria ngatho. Rĩu nĩ nginyĩte hinda ingĩmũcokeria ngatho na nĩ ndĩrakinyĩtwo na kũmũcokeria ngatho, no niĩ kinya kũrĩa ingĩratwarire kĩndũ niĩ nĩ ndĩragire tondũ ona ndahũrĩra mutumia wake Maria na mũthuri wakwa na makĩrĩkanĩra na makĩbanga ndĩti, no ũkinyĩtie thikũ ta 3 aigire we ndangĩoneka na ndangĩũka. Koguo nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno. Mwĩciragĩria nĩkĩ gĩatũmire ore na mũramwetha nĩkĩ? Kimani niĩ ha mũgũnda tũtirĩ handũ twagucanĩirie tondũ twakĩranaga ũhoro wa gũthiĩ kwandĩkanĩra na kũrĩha, harĩa njĩrĩte acarie mbeca tondũ tũtingĩgĩthiĩ ũguo, nĩ ngakĩmwĩra no nginya tũtingĩthiĩ kwandĩkanĩra moko matheri. Hĩndĩ ĩrĩa orire rĩa mbere tũkĩmũcaria ũtukũ, ndathiĩ tondũ ndagĩkorire andũ a itũra arĩa twamũcaragia nao, ndamũria Kimani nĩkĩ ũgũtwĩka ũguo tũkarara gĩthaka-inĩ. Kimani arĩ mũkeni no gũtheka athekire, akĩnjĩra Jeni toria mũtumia tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩratũma njũre. Mutumia nake akiuga ndoĩ, ũguo nĩ atwĩre. Kimani ndetĩkire kwaria. Nĩ mũthuri ũigananĩirie, kĩrũgamo nĩ tũiganaine, nĩ mũthuri ũigananĩirie, ti mũkuhĩ ti mũraihu, na nĩ mwerũ we ndangĩtwo nĩ mũirũ, na thĩinĩ wa magego make nĩ arĩ igego rĩenyũku no rĩhanaga tarĩ njarũmi, rĩamwĩkĩrire tarĩ njarũmi, na andũ matoĩ meciragia nĩ njarũmi ya gũciarwo nayo, na nĩ endete mũno gũikia moko mĩhuko, na nĩ endete gũsmile mũno, nĩ mwĩkeneri tiga rĩu ihinda rĩu akĩũra akoretwo acenjia agakira kaũndũ, nĩ endete gũikia moko mĩhuko mũno, na nĩ mũthuri mwarĩ mũkeni mũno. Ũguo mũndũ ũngĩmuona, mũndũ ũngĩona mũndũ ta ũcio ndĩratarĩria, mũthuri rĩu wĩ mĩaka-inĩ na hau arorete 60, mũndũ ũngĩona mũthuri ta ũcio mũkeni, mwerũ, gũikagia moko mĩhuko mũno, igego rĩenyũku rĩhana tarĩ njarũmi, ũcio nĩwe my brother ũrĩa tũkoretwo tũgĩcaria na tũkoretwo mahoya-inĩ o through tũkĩmwetha. Marĩ na mwĩhoko nĩ ekuonekana oriũ athire kũ. Kwa ihinda rĩrĩ my brother nĩ orire, na rĩu my sister nĩ aranjire no tũhote kũmuona kwa wathire kũ, na nĩkĩo tũkire ũtukũ mũno na nĩgetha tondũ niĩ ona nguona kaĩ tũgũka tũmuone o ndagĩka ĩno. Koguo niĩ gĩkeno gitũ nĩ my brother oneke nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera. Niĩ meciria makwa manjĩraga Kimani muoyo. Niĩ athi nĩ njikarĩte ngaikara ngirĩrĩirie mathĩna gũkũ wĩra-inĩ
tondu hindi ciothe nie ndaikara nyona Kimani agiuka ona ndeciria njoe transfer ni njikarite miaka ngwiciarĩnie mwarimu uria mukuru muno athi primary ngarigwo Kimani witu ri agoka aimirire u oguo Kimani nie ndire ndamuraga ona ndire ndona gukua gwake ona mahinda maria twacokanirira tondu ni ngukuruta hau ndwarwo nginya gwa cifo wa Ituro ati tondu ni ndagiria mugunda wendio na cifo akinjira ndikae kumaingata ndeke arerarere ciana ni maigua hau hatiri na mugunda tondu wakiuga Kimani okire na akimwakira nyumba na akimwira mugunda ni wake na riu nani ngoiga ni wakwa riu cifo nie ngimwira ndingimaingata ona tiga ndehe guku nie ndingimutwara no riu to ni akianjia kuthitanga ri ndungigikira uguo nie twoka tugikira. Ici nicio ciugo ciao kuri George Kimani. Kimu ndakwira ni ndaguthaitha na ndina ngoro theru ndi tataguo uyu ni tuikaranitie nawe ngamura miciana cia mwari wa maitu ndaguthaitha hari uri utuhe gitio utucokerere no ngicoka no tuigue ngoro ina thayo tondu nie ngomaga ndaririkana ngaremwo ni gukoma kana ngithie na njira ndona mundu hana Kimu ngathie kungetia ngona tiwe ndaguthaitha ukuri handu uri utuigue utucokerere muci. Riu Kimani kuma watutiga no twiyumiriirie ni tukoretwo twina hinya wa Ngai ni tugerete rugendo ruritu muno tondu mbara iria wanjiraga ororira ni ithuĩ wagitigiria ta iritu ta your sisters na watutigiranie ni niya wagwiriire muno tondu wane wakindigiire family yaku haria wamatigire mugunda-ini wakwa riu ri nie ndire ndaima primary Kimani na ni wogiragia nyume guku tondu nyonaga o giuka kungora mucaina no atwire haria atwire wira toolbox yaku anjirire ngue ni ndaremirwo ni kumikua tondu nyonaga to guthie kumigira ageragia kunjira ndimikue ngarega kumikua Kimani tondu nyonaga muthenya wa muthenya no wicirie ugire toolbox yaku uguo ri ni tukurakwe batara ta your sisters mbara iria ciothe ciumirite mucie witu kwagirwo kiene ona ithuĩ enyewe tukahurithanio no wendo uria tureretwo ni mami Kimani no gutire thina mundu angiariire uri ungi na mbeca wambite kurega kuhikania nigetha tuthome nie ni ngeretie ndukohwo ngahitania na muthuri nigetha ndukohwo ni njikarite nawe na andu aitu muthuri andu ao makoya muthuri ni ria ndugamire na mucie witu na riu Kimani nie ndarituheirwo tondu na kuria ndahikire marigirwo kari mucio riko mahikanirie makioya mwana wao no ni ndiracokerie Ngai ngatho tondu macokire kumenya uria matwiciritie tiguo. Kevin ni arikirie nginya cukuru ni arikirie nginya form 4 na handu ethukumagira o uria tutaragia muno tondu twaragia na ciana icio tari kuiya. John uria wari na ngoro njega John uria warutaga wira ati ni nie ndamurehire mugunda-ini wakwa o uria wanjiraga John ni aregire kumuigua ni aregire gukuigua tondu watetaga muno John ni akiregire kuigua na mani anyuire njohi uria wakayaga na John ni acokire akigwa aria muriu agikua ithuĩ ni tukoretwo na maithori Kimani. George Kimani njetagwo Simon Kibe na ndi guku mwena wa Athi Juja kaunti-ini ya Kiambu njetetwo ni mwari wa nyukwa hamwe na aria angi muciaranĩirwo nao matikwĩrĩga kuma mwaka wa 2011 maroiga matũira na kiagago kiingi muno na makenda ucoke mucii riu ni ugubatara kwiyumiria na nigetha ngoro cia aria muciaranĩirwo nao na aria makuwi ciganire na cigie thayo. Wathire ku George Kimani?